Riu ni mweri umwe kuma riria damu ya Titanic Juja County ya Kiambu iriga kuhingwo kumana na ikuo nyingi iria ikoretwo ikiyumiria damu-ini ino. No na thengia wa watho ucio kuri ona andu amwe uhoro uyu waingirire gutukumwe ukiumirira kuria kungi kuona ati umuthi no mokaga damu ino gwikenia thengia wa gwati uria ukoragwo ukimakurira maitho. Uria ari tene tiguo thaa ici ri kwa mbere Kasongo ndio kire guthuki maundu ora kaba muthuri ura twakiwe. Kiuria kinene riu ni uria honge cia ugitiri cia rutire watho na itigana guthingatithia na waria mokaga guku kai matoy gwati uria ungimakora. Demu ino kuhingwo ni efetete na njira nene tondu ta weekend ndakoraga ndahura mbica ta 20 per day ndari igana icio nicio kagambia njega no ta thaa icio uguo demu ihingite ona ukirora guku uguo nurona nginya nduri andu ungihura mbica. Ona kuri uguo aria mahuraga biacara damu-ini no to hori wa mbica aria makuanaga na tutaru na aria mendagio indo itiganite hakuhi na damu ino ni mataririo uria biacara ciao ciacokire thi thutha wa watho ucio kurutwo. Tulikuwa tumeweza kujiandika tukiwa vijana 5 na kila mtu alikuwa anaweza kwenda nyumbani na pesa zake 1000 ama 2000, na kwa sasa au vijana wanatafuta njia zingine pia wao. Damu ya Titanic ni imwe ya kundu kuria andu mokaga gwikenia makiria muno mahinda maria ma wikendi. No riu kiuria kinene ni ati ni mitaratara iriku ikiritwo ni thirikari kuonania ati damu ino ni hinge. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mirera, Juja County ya Kiambu, njitagwo Nduba wa Maina.